Thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ũkĩmemerekerio nĩ niĩ Dr. Manyari kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street. Asante sana Jomo Ndia roiga nĩ mũtiri akenu mũrĩ akenu kĩnĩ ndanyita haya Korea Juja Farm Igezua Juja Farm wechonja na mũndũ ũgwĩtwo wa Kinuthia Agaithĩke akoragwo hala hetagwo Mukuyu Juja Farm. Asante sana Barmasai. Sasa joto itaisha ama tuko sawa? Nĩtũngĩa karangerwo gũkũ kana nĩkĩo Stacy ũkũregeta gũka kuma mwaki gũkumaga mwaki no rĩu mĩtambo nĩ yagĩthondekwo rĩu tũkĩrĩ sawa. Ngai akĩrerwo mwega. Mũrugĩtwo Tabitha Nyawĩra Njogu, she's turning kuma Kirinyaga, she's turning 30. Happy birthday. Joel Muragori onake, he's turning 40. Life starts at 40. Life starts at 40. Mũrugĩtwo Stacy, you've never started living. It means rĩu thaa ici nĩ mĩaka ya gwĩbanga. Rĩu ũrĩa ũgatũra after 40 rĩu ũradetermine na ũmũthĩ. The choices you make today, that is what it means. Life started 40. So there are so many things you cannot change now after 40. Walking style yako tiko rĩu ũgeire na accident ndũngĩcenjia. Your accent ndũngĩcenjia after 40. Maũndũ maingĩ mũno ndangĩcenjia. Hero drone mathiĩ mũrana kĩhiko-inĩ kĩao no mwere rĩu nĩ araikirie application rĩu mũtumia auga nĩ arenda rĩu mũndũ. But unfortunately the other maramukora ni twana ndo mũndũ tũnini tũ Gen Z no rĩu na maroiga nini sisi no naume hii syllabus inakimbia sana. Anyway, karibu sana dada hore star 447 hash 447 hash uko hiyo boxi ithathatũ boxi ithathatũ choose one box na star 447 hash ugukorwo keheo box ithathatũ waheo box ithathatũ cagũra box imwe. It is very interesting tondũ maũndũ maya we nĩwe ũkoragwo ũgĩterebera ta ureke tarĩkia niĩ hũre star 447 hash tarĩu tũkũheo box ithathatũ star 447 hash wahũra star 447 hash waheo box ithathatũ rĩu niĩ tũcagũre box number ke Stacy tũrega tũkuona ndũkamake box number 2 box number 2 tũrore rĩu ĩkoragwo ĩna waragania tondũ rĩu box ĩrĩa wacagũra nĩ ĩkoragwo ĩkĩonania we yaku yuma na kĩ na mũndũ akuaga ngoro cokaga oroho rĩu ũgeka maũndũ macio maigana ona. Alright, haya he mũndũ ũgwĩtwo reke tũrore rĩu kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ Stacy. Box number 2 yuma na noti ko twacagũra box number 5 ina 359,000 na box number 6 ina 28,900 box number 3 ina magana mũgwanja ma 97 ũguo nĩguo ũgĩikaire. Ndenda rĩu we ũhũre star 447 hash na nderwo ngeithie gĩtoero na ndĩmwĩre na ngeithĩrie gĩtoero na angeithĩrie his new catch. Who is this propagating violence? Nisho wakubwa seeds. Mũndũ gwĩtwo mahũrĩtwo mbica na mũndũ no mbica mahũrĩtwo. Rĩu gĩtoero no okay a clarify ũhoro ũcio gĩtĩguo. Ati Stacy ekũna aramu ya kũnungia pizza aigua mũnungu agokĩra wa Monica mũndũ agania kũingagĩrĩra mũno wa Monica wa Kariobangi ati aigua ati wanunga pizza ũgokĩra ndagĩka. All right, let us star 447 hash ũngĩhũra star 447 hash ũgũkorwo ũkĩheo
box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja. Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 aroiga gĩchonjo na ngũgeithĩrie mzizi wa waru mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Hira rĩ wa Forward Sacco aranjĩra chonjo wa Kiro MC aranjĩra kũrĩa Mombatha nĩ kwega na gĩtoero nĩ ũrendwo clarify ũhoro ũcio tondũ kwĩna rĩu gwĩciria nĩ ũrarĩ na so many secret admirers no nĩwe mũrũ endaga kwĩyaria mbere ti kĩndũ kĩo ũkambĩrĩria kuga mũndũ gwĩtwo Hakimaru wa Gathĩrwa aranjĩra Salimia Stacy kwani sato huwa kanasikia baridi karehagĩre matunda ta bishop nĩ ũrehagĩrwo matunda rĩu Saturday tũtingĩona matunda no githĩ ndikũgũraga matunda twarĩkia rĩu koguo ũyũ gatara nĩ tũrehire mũndũ ũragũtetera nĩ Hakimaru wa Gathĩrwa. Thomas Wapetans asanti sana ũraigua vichonjo na Ngai witũ ndadisappointaga ĩra hũre star 447 hash ũngĩhũra star 447 hash ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ na waheo box ithathatũ anguka na box moja. Aya rĩu he mũndũ ũgwĩtwo Roja wa Nyama aroiga kũrĩa Starehe Bushire nĩ kwega. Aya mũndũ ũngĩ ũkũnjĩrĩte nĩ mũthuri aranjĩra hi Manyari, I am 46 years old na I want to settle na chonjo nĩguo aroiga na arenda mũndũ na mũndũ ũcio akorwo kuma 35 and above. Udanakiuga kana nĩ ekwenda ũgakorwo kena turera kana akorwo ta ena turera nĩ kana twana nĩ ũkwenda ya turera. All right rĩu na wajira ũikaraga mwena wa Ngong'u na ũrutaga wĩra wa Bushiri na rĩu no wanyandĩkĩra Bushiri nĩ ũkwenda kendia kwamba kũmĩgweta anjĩra arenda mũndũ atĩ with immediate effect qualification at mũndũ ndagakorwo mwaria mũno tondũ we nĩ mwaria. Okay. Aya ũyũ na maũndũ maingĩ mũno atĩ we nĩ mũirũ koguo ndekwenda mũndũ mũirũ. Stacy aroiga ndũngĩona mũndũ akorwo nĩ wambĩrĩria condition icio ndangĩona tũhũrĩre Bernard tũigue. Aya tũhũrĩre mũndũ gwĩtwo Bernard tũigue nake Bernard ndĩra hũre star 47 hash tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Stacy nĩ ũramenya tuona kamera ikĩra mũthĩ yes. Bernard wĩ mwega ũyũ nĩ Manyari wa kũhũrĩra thimũ ũkũhũrĩte star 447 hash yes. Wacagũra box number namba ithatũ ya kũheki 158,000 rĩu wĩkũ engineer yes. Plan ciaku ya mbeca icio ũrenda atĩa? Niĩ ndĩ mũrĩmi na gĩkĩongerera tũgũ kũrĩ ndingĩona ya horo nĩguo rĩu we ndũgĩbange mũndũ wa Ngai na mbeca icio mũno na rĩu ona nĩ njũĩ rĩu ndũraigua heho thaa ici nĩ yathira o rĩmwe. Congratulations my brother. Thank you sana. Na wĩ mũhe rũtha rwa gũcokerwo maita marĩa mothe ũngĩenda. Ndigũtiga gũthaka. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Bernard nĩ mũrĩmi wa ngũkũ 158,000 Kenya shillings. Rĩu we ndĩrenda we wĩbange hũre star 447 hash ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ wecagũra ĩmwe. Mũndũ ũcio wa Bushiri ererwo nĩ my cousin Gakunga rĩu ndĩna mũthũngũ nĩ ekwenda. Aya rĩu njokeria kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ waigua. Jomondi aroiga ũcio ndangĩona mũndũ ambĩrĩria kũheana condition ciake. Reke mũndũ aheane masharti. Stacy mũramũgiria aheane masharti nĩkĩ mũndũ ũcio? Oĩ kĩrĩa kĩho? Mĩaka yake ĩna 45.
Tidiretekeria conditions. Akiri mudurume. Sir Charles Jones of the late aikanirie miaka 56. Niahe na conditions. Eke mundu ebagire conditions yake. Anyway, mundu jagwo uria kiogo giake ekwenda. Aya. Hakimu ore wagathira roiga ati ndekwenda tureira na riu bakita ndimutware ko. Hakindo kamake he guka mundu ungi nake roiga arenda turera. Andu ne mari preferences ciao. Na nituguthomete maandiko Stacy utanoka thĩinĩ wa the book of Ecclesiastes. Tugire atiriri. Andu ne makoragwo make misquote maandiko maho moigaga atiriri. Maandiko macio moigaga atiriri. The love of money kana ukoroku wa mbeca nĩyo the beginning of all evils. Ti mbeca gukorokera mbeca. No andu makamisquote makoiga mbeca ati nĩyo the root of all evils. Ti bia. Hau niko misquote na andu makaigira mutego makaruma bia na bia nĩ ire mathagu na nĩ ire matu. Haya. Mbeca maandiko moigaga atiriri ati ketuthome hau yugaga atiriri. A feast is made for laughter and wine maketh merry, but money answereth all things. Koguo mbeca icokagia ciuria oro ciothe. Twi hamwe. Koguo hatire handu mbeca iki ngoma. Tugacoka tugathoma riandiko ringi ha mundu gwitwo Stacy. Thutha wa mundu kwariria mbeca uru agacirumari. What happens next? Guthiaga atiriri. Mbeca icio cigaga ati ni undu ri utonga ucio waku wahota guthira onarua o ta umeretie mathagu ukombuka tarwigi ntondu wariirie mbeca uru. Now my point was agikono waria ciugo ta icio ukiruma mbeca, it is a high time muri reconcile na bia uherere mbeca wambirie gucenjia miario yaku na twero mbeca itiendaga inegene na thikiriria macangira he mwe ugire compare to locals kuria andu manyua mundu gwitwo Stacy na kuria gwitagwo golf clubs. They are two different places. Kuria golf club gutinegenagwo ona gutiagwo thimu. To locals ne inegene akoiga ati mbeca itiendaga inegene. Twacoka ningi tuna fegi ningi gutihoragwo thimu gutiagwo thimu itiendaga inegene. Igutinda ukigamba muno na njira gwito kugaga atiriri cenjia miario yaku mwaka wa 2025 uhoro wi na perception yaku uhoro wigie bia na uhoro wigie maundu maria mega tiga kugaga ati makari macio mao ati ngai no magathuka ngane maruni kire uraruma gitiukaga kindu kiria gikaga ni kugia kigia mathagu tondu twerwo ni undu ucio utonga ucio waku tunini wina tuo twahota guthira onarua o tumeretie mathagu tukombuka tarwigi. Ciana icio ciugo cia mwathani ithu ni twathie mwena uria ungi ngai arogathwo. Stacy eka undu wathoma ina te mbeca itiendake inegene na itiendaga kurumwo. Muthuri we mwega riu ri tuthie na mbere twina muthuri gwitwo Wilson Mwangi kuma Narok Town arera mwana wake na mucie kuma ni Kirinyaga Narok ni biashara mwana wake egwitwo Stephen Masharia orire ni 2024 na ni wa guciarwo 1990 na ari rehab then kuria mwana wake Abu na ria muico ahurire thimu mathatu-ini agithie Ruiru akiuga akira baba wao amutumire bia ni tondu ndari na tigiti kumanagia na hau thimu ni kuhora yahorire thimu yari ya conductor riu kumanagia na hau mwanake ucio ndoikaine kuria athire kwari 2024 mweri wa igana October 16 yeah ginya muthenya wa umuthi na baba wa atariria oiga indo iria mwanake ucio koretwo akihuthira ni uhoro wigi muguka kiraiko ne oitagwo njiri na ne etagwo ruku ne etagwo maundu maingi ni andu na tondu tuigana ona muguka na baki icio na tondu tuigana ona riu mwana ucio ni aratwaritwo rehab na wagicoka akiura ithe haha riu ni wamurihire rehab ni ndamurihire rehab ni first born yaku ni first born yaku karoro kona riu mwana ndakiura ukigerie ukigeranie nake niguo riu uyu ni your brother my brother brother ya Mwangi ni mwega kwega muno riu maundu macio githe ndakigura gukihana ndira maigua na undu muingenda kwira aciari na andu na murathuthikiriria mutikanageria kuga ati ni mundu utoi kurera ciana mugikuiga ati nehunaga ona mwene ameikairie neguo ni ukumeikairie ng'ombe yaku ti ati ne kumenegere tete
no ya huna ono meikairie tondu he maundu mangi makoragwo me out of control. Koguo kiri ongieka ungikona mundu uruini tiga kumuthekerera muhoere no geria guthoma nake. Koguo Mr Mwangi eguku na ni arehetwo ni brother yake ugwitwo u Elijah Murimi aya kihumo kio ni kura Kirinyaga na riu magiukite gugitha murio mundu ugwitwo Stephen Macharia angikorwo ni uratuigua hari uri please aniria na ithuara niria na Manyari uga hando hothe ureho kwa Manyari no tufteithanie no tumenye maundu maigana ona tau he mwanake njirika kurehe aha witagwo Enjora file niguo yitaga twamutwarire rehab na uno agita wega ore nime mundu gwitwo Macharia waku ni wacio agekorwo wonete mwanake ta ucio please no nyende ujanerie ikira thini wa Facebook Manyari original fan page uririkane ati hau hena namba irigitie 901 no ndumire mbica ya mwanake ucio na ithini tugucoka kwa tukimugira ithe akiri haha nyineho acha ni apasire ri kitu ta miaka 6 pole sana alright nawe muthikiriria ndenda wambe umenye uria ugwika to ni ngwenda riu to ni rikia kuheranira na mbia njugire riu we ugieka mweke uheranire na mbia ndirenda thaici uhure *447# uheo box ithathatu waheo box ithathatu shagura box imwe yoni na indo ciaku ithawa Steven yes ndira waririe Steven waku umwira we gugu kwa njanjo gititiguo niguo na hagekorwo he mundu muonete atwire ni tukugira mwana Stephen Macharia mnyene ni baba wanyu Wilson Mwangi Kabogua ndirakwariria o hare ungikorwo ri akorwo ni urajigua wiyumirie uke gwa Kameme waraniri na Kameme waraniri na njanjo na waraniri na Manyari na ucoke mucie wacoka mucie ni tugukena turi family. Alright ugo niguo kuhana Mr Mwangi aretha murio Stephen Macharia riu ri brother ya Mwangi ndera wita okimwana kiu tondu we okireithe mwira we gugu kwa njanjo Stephen Macharia nie ndiragwita toi waikara gwakwa mucie Naroko ndiragwita hari ori ucoke mucie na gikeno gitu ni gituike gya kuiganira na mundu wote ungikorwo kuonete noke kwa Manyari wa Kameme na nitukena twakuona. Alright asante ni wetu ni aciari aku koguo na ni we mukaribisha mucie na nitoi ucio ni thina wa gukorire riu koguo ucio no murimu riu drug ciathie citoka igatuika murimu koguo thaici riu turadili na mundu ucio ni murwaru na tutingimutugira kirugira murwaru gekagwo no gutwarwa atwaragwo kahora gatwarwo agetherwo kihonia na ni kuona koguo murugwitwo ithe wa Macharia na we umia niguo maundu monagwo ni arume niguo na mune agucoka riu ri wina tungi twana twiho riu kiro gwika ri umenye riu uria no eguka na koguo we naya we nao ni makororete iguru koguo kiro gya itangienda ni urekereria ngoro yaku ethuthike niguo witagwo gwikira ngoro matangari ndugekira ngoro matangari wikare ngoro itheru smart ni tondu ni aricoka na agicoka angigakora riu wakobobanire githe ndugukiona riu ti hega we ndenda wikare mundu strong niguo uthie na mbere na kuhoya tondu mundu ni aguka Macharia ni aguka riu ndenda mucoke mwena uria ungi niguo tuthece ciangi njanjo na mwacoka kuria muikaraga mungeithanirie na wira turutaga tiri kindu turihagia niguo kana he kindu wetio atiri no ga kindu wetitio atiri kindu retio koguo uthie wega ukimenyaga ati riu wira ni twatigira Ngai niguo na ithuĩ tutongoria Ngai amurathime amen nditocokia ngatho ona inyuĩ Ngai amurathime na muthie na mbere na kuruta wira. Thank you so much. Ucio ni ithe wa Macharia mwana uria worire 2024 October na ari thiini wa rehab na ngwiritwo njaririe ciana ndiciire ni irahe
aciari kindu gigwitwo stress na mwata kumarwaria hypertension na mirimu ingi ta ya cukari tau no guo Stacy okaga muciari waku akamenya wi wira na wi sawa onoko nduri kindu uramwe ni thayo hariwe no riu ngiambiriria ngaduramenye ka Stacy akadoi kaine akagwa kameme ndari kuoga ona kameme atio riu muciari ucio ambageria gutengera thakame ni ukumuraga ihinda riake ritari rirakinya koguo no nyende kwariria our young generation okay meciria muciriria wanyu titoria twari hakiri cia ni iratengera na ihenya but at the same time no nyende kumwihoya na gitio ona ungikaigua warakario ni muciari decision ile yothe unge make please make a decision utari selfish ati ukimenyaga ati decision yaku no affect family yanyu na no cause ginya murimu ona ikuo please aikowe murakaru aboho ahowe wale kioguo look for your family all right tweterei andu aciangi wena he mwene bia ndenda wambe woe thimu yaku hore *447# yukoheo box ithatha to choose one box imwe niyo ina indo ciaku *447#. Karibuni sana. We na no andu Ngai akirathimite oro kahora muriega mumete itura ririku tumite kuria Nyandarua constituency ya Kinangop itura rigwitwo Memo i hakuhi na Murungaru riu kwanyu ni kuria kwa mundu gwitwo Mheshimiwa Kwenya na no kwa Senator Medhu one ni nyumuga kaba Medhu ni tugaga uguo mwana kucio ramutwarithia atia ni mwega ucio ni mundu mwega ngumo yake ni thiete muno bururi mugima ito kwanyu yake oikaine ri tukwamba gukinyia hau tuthie riu haha itura riri riakinya ri rirethau haya twambe muno mwena mwana ni witagwo Milika wa Ngui Ngata wa Ngui Ngata kuma Nyandarua na uria turetha egwitwo Faris Njuguna Njuguna orire mweri 24 last month December haya no wagociarwo ri mweri wa mugwanja 24 koguo aretereire ahure kibagu aretereire ahure miaga kibagu areciria mbiathie hanini ni ngienda kumumiria ndimwire ni bureki arambire guthii na ni agucoka to yamwe ni kuona ronire ni amba athii uguo ni ahura miaga kibagu abe athie bureki na riu Faris Njuguna aiko ni uranjigua bureki yo riu ni njiganu ndirenda ucoke gutiramakania niki gwathire na mbere uria gwathire na mbere coka na mucii ndakorwo ngeriria andu aya nini ndamera decisions ira mara make mundu make decision ata gutuika selfish tondu decision iri ura make ira affect to mucii family ngima bare ngima riu ona itura koguo no nyende matige gukorwo mena marakara maingi mundu agakorwo akinyihanyihia marakara riu ri Faris ri ni arikitie guthoma ni arikitie athomagira ku ndo kuhiriria microphone athomagira Kabata secondary no ni arikitie riu ekaga atia arari o asura mathia etereirio roguo okay na riu ni ari ora ringi asa na mundu gwitwo Njuguna ni he kindu urahuthagira gia kunyua nenda tukaigirira uhoro ucio metha-ini au haima muthuri uma hau riu kwanja wake uriire rehab wa muthuri ucio uma hau umoke guku Nairobi ni hindi na mwaka umwe maraikaraga Rwai no murwanyi na nanjiraga nyonaga akihuthira mira muno miguka ta muguka na muguka ucio nduroka wega
tita wa tene wa riu ndi niki ureka ni urafuguia tau muthuri tu mahugu ni ngoretwo ngithiathia marihabu-ini kuria muguka ni uratua andu acio igege na baki indo cia muthemba ta ucio na riu ri tukuhoya Ngai tondu anake makiri na thakame hiu no ko nie guthii kugeria undu na Ngai amuteithia athie herete tondu ona inyu mwana kigerio maundu no riu ugakorwo atiriri nduraukua ati ni first priority riu ri ona ithu tuikarite haha twana kigerio maundu maigana ona no ugacoka ugatua undu ucio tiguo wa bata muno koguo na ukaherera oro mdogo koguo nä rä kwarä anake anini inyuä nä inyuä mwihoko wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ wa Kenya please tũtige ku overdo kana gwĩka tũgakĩria mĩhaka tarĩu mamu wanyu egũkũ Faris Njũgũna aya rĩu we wĩ he Njũgũna niĩ ndĩ neighbor we neighbor we nawe aya nake mũthuri niĩ ndĩ anko yake ũyũ mamu wao nĩ my sister ithe ndũgũkĩona rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana ndĩrenda nyina wa Njũgũna atamwarĩrie arĩria Njũgũna nyina wa Njũgũna arĩria Njũgũna ũmwĩre wĩ gũkũ njanjo Faris Njũgũna ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩ mamu wanyu ndĩ gũkũ kwa njanjo nĩ ndĩrakũria o harĩa ũrĩ ũcoke na mũciĩ agĩkorwo hihi nĩ weciririe ũthiĩ ũcarie rĩngĩ mĩaramano handũ hangĩ ũhũre thimũ o uge tu harĩa ũrĩ ndĩrathĩnĩka mũno meciria ngaga toro ndũrĩ waga kũnjarĩria nĩ ũhũraga thimũ ona ũtarĩ na thimũ ũkangeithia ũkanjĩra ũrĩa mũikarĩte na kuma hĩndĩ ĩyo nderirwo nĩ worire ndũrĩ wahũra thimũ rĩu ndũraga ngirĩkaga nĩ rugo rũnene rwa mũciari nyina wa Njũgũna na nĩ ndĩrenda kwarĩria anake ngamera please harĩa ũrĩ be mindful mĩaka Ngai akoragwo atũhete mĩingĩ mũno no rĩu maũndũ marĩa andũ maracemania namo nĩ maratũma rĩu alright Njũgũna mamu wanyu nĩ aremwo nĩ kũrĩkia no ũrĩa kugaga atĩ coka na mũciĩ Faris Njũgũna na mbica ĩyo nĩ ngwenda ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV mama ĩta Njũgũna na kiugo kĩmwe thank you Faris Njũgũna wa Wangũi twĩ gũkũ gwa Kameme niĩ nĩ mamaguo mwĩre Wainaina mũciĩ nĩ ndakũria ũcoke na mũciĩ nĩgetha maitũguo agĩe na thayũ thank you aya twĩna neighbor hau neighbor ndũkĩrĩa Njũgũna acoke mũciĩ ũkũmwĩra tũcoke mũciĩ Faris Njũgũna tũrakũhoya ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ nĩ twagĩte thayũ mamu wanyu ona ithuĩ itũra twĩna thĩna tũkĩrigwo kũrĩa wathire asante aya mũthuri wa itũra Faris Njũgũna ndakũria mũno na gĩtĩo kĩingĩ mũno wĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ nĩ tondũ mamu wanyu nĩakoretwo aire iritũ mũno ona ithuĩ ta itũra nĩ tũracayanĩra tondũ nĩ tũkwendete tondũ nĩtĩrĩ nawe wĩra ũrĩ mwana mwega na mwathĩki ũguo harĩa hothe ũgĩkorwo ũrĩ wĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ nĩgetha itũra na mamu wanyu gĩkeno kĩao gĩcoke. Thank you. Just imagine decision ĩmwe tu ĩkoragwo affect how many families. Nyina Njũgũna niĩ ngũkũhoera Ngai wambe ũgĩe na thayũ kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ nĩ njũĩ ũndũ ũcio ndũgũtigĩte handũ hega nĩ njũĩ Christmas okay nĩ njũĩ Christmas ndwamenyire kana nĩ kũra ũrĩte nderirwo 28 koguo we na mwaka ũkĩrũga we na ndwamenyaga Faris Njũgũna nĩwe ũcio wĩ hau thĩinĩ wa screen ya Kameme TV very sad nyina Njũgũna nĩ ndakũhoera Ngai akũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ wa thĩ na Njũgũna nĩ egũcoka githĩ tiguo kwĩna ng'ano cia ciana kũũra especially anake kũũra na this is a national dialogue yagĩrĩirwo nĩ gũikarwo thĩ kwarĩrĩrio kũmenya what's going on rĩu mwana ora rĩu ona gũtiramenyeka nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na he mũirĩtu wĩho tũrarĩ rĩu tũrehe aciari ake na nĩ arakĩonekire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ oragĩirwo kuo
oragirwo muthenya wa kesha ya kurugia mwaka mwathire na baby daddy wake anga mathite kesha akimuraga na aramuikia irima-ini ria mai kwina roho muru wa kuria ruciaro rwitu rwa rucio na nitwagukuma thiini wa ritwa ria Jesu nyina Njuguna ni ndakuhoera thayo thiini wa ritwa ria Jesu ugie thayo bakamwira Njuguna okithirira gukwerethera ndembere-ini ya Ngai mwana waku ni egucoka koguo ugie na ndukagie na wasi woinuke mucii ukimenyaga ati riu wira uyu Ngai ni awoete twi hamwe bas kiu no kio kiheo kiria kinene muno ungihe andu acio angi me thutha wa Njuguna acio angi me kuu kugie gutuika strong sawa njui ni harito but you have to be strong ndenda riu mume na madam no ngari muthiero na mwena uria ungi ithi wira ni twawajia na tutietagia oro na ndururu kameme mutuhoyagire murathimwo muno twi hamwe amen Ryan ko we mundu mwega Ryan ko ria mwega ndakwira kungire mungikirwo mathabu no kuguruka koguo muhoyagire kameme and media man. Thank you so much. Aya riu ndĩrerwo nĩ Chalo atĩ njikaraga ngĩroraga kamera ĩno na rĩu kamera ĩno niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria nawe mwĩroreri wa Kameme TV tiga kwamba gũthiĩ gĩtoero rũgamo oro hau ndĩrenda ũhũre *447# ũngĩhũra *447# ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ nĩ mũndũ waiga ũmaklarifyre atĩ kana nĩ ũragĩire na mpoa just that ageni nyambe ngurehere ageni na Stacy ni koru kwaja kararugama thutha waku kahinga murango ate ndukoimio cokia kiuria kiu Stacy urahinga murango niguo eke atia atige kurira kiuria okay ne mundu kugithe anga ne mundu gweto atia shiru waku bwa seeds ucie na violence arori atia ate ndimogeithie na mpoa wake na mwaragia ngadari agia mundu yes ne agia clarify na mpoa riko eni tondu ndagia kiuga ru renda ku clarify ro no tondu ndaigua kiuga nganira new catch niguo iga new catch yes na no korwo new catch ni severo ati severo asa new catch tiko si severo okay arata niyo severo arata niyo severo all right koguo gitoro igabe hagure nduri na nyamwereto new catch ati station ya Joyce mama ati mukona all right Joyce mama gitoro tuanze kushona vitenge anyway muturire ni wa gitowero yeni na ni wake ikara uri okwenda no Joyce mama ageithike okay ni uguo riuma aya yo tigigira ndeto cia andu agima karibu sana thiini wa tabarira ya Njanjo tuthii turo wega na ndenda riu tuthii mwena uria he mutumia uyu ungi wake ingira tumenye ni atia na nie ndirenda we wikare wina mbia nona box ici ithathatu tacagura box imwe mbeca iria kuona no kone ciringi na ndamenyithio kwina kindu gigwitwo bonus ya ciringi 30 ciringi 30 andu a mbere ithaa riri igana rimwe riu kirikirwo gwika kuhura tu *447# ugakorwo wi mutaratara-ini wa gwikirirwo bonus riu kwera ndenda we uhure *447# cagura box imwe yaku niwe gukorwo ina indo *447# *447# itukire na madam we have it gwatia tago Mary wa Ngari kuma ku nimeta Kamuru kuma Kamuru kana karia korite gagwitwo Marcos Maina kara ni 6 years or what ni kana kanini mwana Stacy 6 years na Marcos Maina orire mweri 14 mweri 11 14 koguo 2024 na riu ri orire thukuru na hindo ni kwahingitwo thukuru orire ku orire hau Broti Kamuru baba wao baba wao ni twatiganite ni okaga kuona mwana ni okaga kumona na kamera matikanjire ni egukite
Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ kũũria kana we nĩoĩ ũhoro wa mwana nĩorĩte? Nĩoĩ. He ikinya oete ona rĩmwe? Aca. We ũreciria atĩa? Nĩ ndeciria nĩwe wĩ nake. Na ti gwĩciria. Nĩ nderirwo. Nĩwe wĩna mwana? Nĩ nderirwo nĩ he ngari yokire yarendi hau. Nĩyo yakuire mwana. Etagwo ũ? Michael Mũrage. Michael Mũrage kwao nĩkũ? Aciarirwo gũkũ Nairobi no gĩcagi wa cũcũ wao nĩ Nanyuki. Rĩu rĩ, nĩ mwarĩtie nake ũkamwĩra ũkamũ-confront? Ĩĩ, na augĩte biũ. Augĩte tuwe wĩ nake, thiĩte nginya kwa DCI Rwai. Agĩtwo akiuga tuwe wĩ na mwana. Nĩ ũrĩtie kwao? Ko nĩ ndorire na ngĩrwo tio me nake. No nĩ kũrĩ ngari ndune yokire? Ĩĩ. He mũtumia tũikaraga nake hau. Augire mwana wakuirwo nĩ ngari ndune. Alright, ndenda mbica ĩyo ĩharũrũke ya kana gaka gegwĩtwo Marcus Maina. Nĩko ka mbere? Aca. Nĩ ga second born. Kau ka mbere nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ. Marcus Maina atuĩtwo ũ? Gwitũ. Ndenda mbica ĩyo ya Marcus Maina ĩharũrũke na it's a very sad story na nĩ njugaga inyuĩ mwarema no tigai kũingĩrĩria maũndũ ciana maũndũ. He kĩndũ gĩtagwo mature co-parenting. Mwana reke ciana ikũre na thayũ nĩ makamĩki decision maneneha. Tondũ rĩu mwana ta ũcio rĩu nona rĩu nĩ ambĩrĩria gũthagathagio mũtũrĩre wake. Marcus Maina tũreherwo mbica mũndũ ũgwĩtwo Chegeno. In the mean kamũiria mbica ĩyo ĩgĩũkĩte nyamba ngũririkanie ũhũre *447#. Box ũraheo 6. Waheo box 6 anguka na box moja narua we wĩhindĩkanie na box ĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo *447#. Mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Maina tarĩria your son na mũndũ wothe ũngĩkorwo ena Maina. Maina nĩ njũĩ nĩ kanaga ũgĩ 6 years nĩ mwana mũgĩ. Mwarĩrie. Niĩ tu ndĩrenda tu o harĩa o ũrĩa wĩ nake kana harĩa arĩ anjokerie mwana. Ndĩna ruo rũingĩ mũno itaramenya kũrĩa mwana wakwa arĩ kana ona nĩ arĩte ndiũĩ kana harĩa arĩ sawa. Ingĩhoya tu ũrĩa wĩ nake tondũ ndangĩhota gũikara e wika. Ũrĩa tu wĩ nake kana harĩa arĩ tu anjokerie tu mwana. Tondũ ũcio ũngĩ nĩ oirwo rĩu niĩ ndigĩtwo gwa itarĩ mwana. No wamwoire? Nĩ ithe. Marĩ a different fathers? Aca. Nĩ ithe ũmwe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ mwana nĩ aiywo okire akĩoya ũyũ ũngĩ. Niĩ rĩu ndigĩtwo gwa itarĩ mwana. Ndiĩ kana mũraigua kĩondo kĩu? Mũndũ ũgwĩtwo Mike Mũrage no nyende tondũ we nĩwe ithe wa ciana ici. Nĩ wega ũmenyerere na ngoro ya mũtumia ũyũ. Kau ka mbere nĩ ka mĩaka igana? Na mĩaka 10. Kahĩĩ onako? No nyende noko wendo nĩ wagĩthirire rĩu andũ nĩ maikare thĩ mamenye nĩ atĩa. Na akorwo nĩwe wĩna mwana ũyũ please no nyende tu nyina amenye. Mũikare mũmenye kana ũrĩa mũgũbangana na ciana tondũ inyuothe mũrĩ aciari a ciana ici. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na right nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo ndũngĩgirio kuona ciana na ndũngĩgirio. Kama mũgiragia kuona ciana we? Ndiĩ ndamũgiria. No korwo wagiria? Aca. Bas. Mũndũ ũgwĩtwo Mike Mũrage please. Korwo nĩwe wĩna mwana ũcio ũngĩ nĩ arehoya na gĩtĩo. Alright. Nĩ ndona ndeto ĩyo nĩ ĩramemerekio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Kameme official fan page. Na mbica nĩ ndĩramĩkĩrĩte ira thĩinĩ wa Facebook ya Manyarĩ ya kahĩĩ kau gegwĩtwo Maina. Nyina no kũgirĩka aragirĩka.
we kamuiria umenyete ni atia kurathie ndenda hore star 447 hash star 447 hash uheo boxi ithathatu ungeheo boxi ithathatu anguka na box moja star 447 hash maundu maku maikare makiri chonjo. Alright, nyina wa Maina itera ume na riria ndiratumĩirwo rũgano rũu tondũ ndĩratũmĩirwo ũtukũ ndĩronire this is an urgent case na nĩ njũĩ nĩ tũkuona mwana ũcio nĩ ekuoneka rĩu wĩ ũtigĩtwo ũtarĩ na mwana. Ndirĩ na mwana thaa ici. Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Nyandarua. Andũ anyu nĩ moĩ ũhoro ũyũ? Nĩ moĩ. Na mami nĩ okire na tũkĩmwetha na tũtiamuonire. Ndĩrenda ũcoke na harĩa rĩ ndĩrenda waranĩrie na kansela witũ kana nĩ mũkwanĩirie? Aca. Ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ waranĩrie na kansela witũ mwarĩ wa Gathura nĩ ũranidi counseling. Natiguo ndĩrenda ume na gĩtwarĩro reke mũtumia ũcio ime. Maũndũ marĩa makoraga andũ nĩ maũndũ maingĩ in the name of atĩ na nĩ tũigĩte Stacy tũkiuga thirikari na we nĩwe wa suggest waigire mweri wetano korwo wa mũgwanja July ũkagĩa na breki andũ arĩa othe mekĩrĩko-inĩ ũkagĩa na breki waigire ya mĩeri igana mweri ũcio ũmwe andũ magathiĩ makahinga ta thukuru ũrĩa mahingaga ũgakua tũindo twaku ũgacoka thutha rĩu nĩ kũrũgai ũgacoka thutha wa ĩtagĩakĩtita kana nĩ njagĩrĩire nĩ ndanyita. Aya ndĩrenda rĩu we wĩbange ũhũre star 447 hash ngĩcokereria we tũkorwo twĩna maũndũ maigana ũna nĩ gũkorwo ngĩkwĩra decision ĩyo tũkwenda ĩbangwo atĩa na nĩ wega draftwo ta watho na ĩgasponsor nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy wa digital na ena point. Alright, ndĩrenda we ũhe ndagĩka cigana ũna njokererie. Alright. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka caicamũka kwĩgangara homoka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugwa Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ caicamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mona nĩ kũmoca kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ Boss ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Twacokereria Billy wera akoragwo agĩsponsor nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy cokia guoko harĩa kuma Stacy Jorio nĩ mũndũ Stacy aroigĩte rĩrĩa rothe mekĩgo-inĩ magakorwo opinion yake atĩ magathiĩ rũtha mweri wa mũgwanja 1 month rĩu ũkamba ũthiĩ ũgeciria ũkamba ũthiĩ hakiri kamba igakũra ũgacokagia na energy ya gũcoka no ũreciria atĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero agathiĩ breaking andũ arĩa me ihiko-inĩ ni mabe makaheagwo bureki mũndũ okorwo mũikarĩte mĩaka ta 10 rĩ mũkamba mũkaheana bureki ona okorwo nĩ ya mwaka. Stacy aroigĩte mweri mwaka ũgathiĩ rũtha July mweri ũmwe harĩ mwaka hau nĩ o mwaka gatagatĩ mũkaheana preliminaries. Na njĩra nguhĩ tũroiga atĩrĩrĩ waigua stress nĩ yambata mũno ndũgetĩkĩre gwĩka kĩũndũ silly amba wambe ũthiĩ bureki hanini ũcoke hena point nĩ mũrona ũguo handũ ha make sense kana gaka nĩ kogĩ atĩ nĩ maikare hau agagĩkĩ ore hĩhio ta kĩrĩa amũtura na Stacy wĩna hakiri nyingĩ mũno no nĩ egũthiĩ kũraihu. Thank you so much. Na gĩtoro ũgĩendete ũyũ ũkĩmaanisha ũrĩa ũramaanisha nĩ egũthiĩ kũraihu mwana ũyũ. Alright, nĩũrahũrĩrwo mũrango hau ngũririkanie ũndũ ũrĩa ũgwĩka ndĩrenda ũhũre star 447 hash ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na box moja star 447 hash. Mũrega kwa mũno ũhoro waku mũno ũcio ũngĩ ndĩ mwega mũno wĩtagwo
Etagwo Isaac Maina. Isaac Maina. Kana Aizo. Kana Aizo. Yeah. Kuma ko Aizo. Nimete Gashula. Kuha muthuri murata waku etagwo Kagima. All right. Leo no mwene oro. Ni George Thombe. Wewe etagwo George Thombe. Ona wewe umete ku? Gashura. Ni mwe muthuri ucio? Kagima, George Kagima. Okay, namurata kwa geithike George Kagima na nyina wa ngari mugeithike na wa Kamaino nake ageithike. Riu ri ni mwoka muretha ndiretha ciana citu. Ciana cianyu? Wa mbere Faith Gathoni. Faith Gathoni. James Wachira. Kahora. Nigo nyandike James Wachira. Na Gafoi. Gafoi kana Kafoi. Gafoi. Augi. Ucio mukuru nake etagwo Gladys Wairimu. Gladys Wairimu. Gladys Wairimu. Aya hari muranirwo na watia mundu gwitwo George. Ndaciarirwo 1998 tariki 20 mweri wa 8. Mami nake agikua 1998 mweri wa 8 tariki 23. Acio nio mari akuru. Mami ni agikuithitie twana. Aikaraga agikuithagia. Na ni eritwo ni ndagitari ndakagia kana kangĩ ahota gukua. Akĩgĩa agĩkua. O agĩaga gakua. Rĩu ahikĩte Nyahururu. Agĩcoka akĩingatwo nĩ baba. Aingatwo nĩ baba nĩguo okire Bahati. Oka Bahati okire gwa tata ũrĩa mũkũrũ aikaraga Bahati. Agĩikara kũu nĩguo ningĩ ahikire. Hau no ni ndaciarĩirwo. Rĩu Njũrie rĩ niwe wathire na ciana? Aca. Kana ciathire nao? Ciana ciatigirwo gwa baba. Okay. Baba wanyu etagwo atĩa? Njigua agĩtwo Wambogo. Wambogo kuma kũ? Nyahururu. Na no nĩ kũ? Aca. Koguo mũtiũĩ nĩ kũ? Mũthuri ũyũ wĩikarĩte next harĩ we nũ harĩ we? Nĩ njirani kĩrĩa ngũrĩire itũra rĩu kĩrĩa itũra. Sawa. Koguo matigirwo gwa baba wanyu mũndũ gwĩtwo Wambogo. Nyahururu handũ hetagwo atĩa? Ndiũĩ. Nyahururu. Rĩu kĩrĩa mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Florence Waruguru Wachira. Florence Waruguru Wachira. Waruguru Wachira. Koguo guka wanyu etagwo Wachira. Na nĩwe kwao nĩ kũ? Kabathi. Okay. Haya, rĩu koguo guka ũrĩa wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwe gwĩtwo Kafoi kana? Rĩu hau ndiũĩ. Kafoi nĩ mũndũrũme. Kafoi nĩ mũndũrũme. Gũcia guka wanyu wa mwena ũrĩa gwĩtwo Kafoi. Haya, cũcũ wanyu wa mwena wa mamu wanyu etagwo atĩa? Gladys Wairimu. Gladys Wairimu. Koguo ndenda kwĩhoka atĩ Faith Gathoni gwĩciria nĩwe wana kũrĩa. Alright, gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũretha mũndũ ũgwĩtwo Faith Gathoni, James Wachira, Kafoi na Gladys Wairimu. Aya maciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambogo na mũtumia ũgwĩtwo Florence Waruguru. Etiguo? Wachira. Na rĩu aya matigirwo kũrĩa Nyahururu, mwanake ũgwĩtwo George Thombe ena gũkũ. Kana tiguo? Rĩu rĩ mami akua rĩ ndathikirwo kwao na ndathikirwo gwa baba. Athikirwo gwa sister yake ũrĩa mũkũrũ. Rĩu James Wachira rĩ nĩ mokĩte na mami kĩrĩa toni tũbuatanĩte nake. Rĩu mathiko mathira rĩ Wachira arutirwo Bahati akĩiywo nĩ mbarĩ ya baba agĩtwarwo Nyahururu. Atwarwo Nyahururu rĩ nĩguo mathire makĩreranĩra na ciana icio ingĩ ithatũ. Kĩrĩa Gladys Wairimu nĩ ahikĩte hĩndĩ ĩyo. Rĩu nani rĩ gwĩtuĩka manyendie. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ atata macira ta rĩu gũtiakĩrĩ kĩndũ na matiakĩrĩ kĩndũ. Tata ũmwe etagwo Lucy wa Konyore nĩwe augire thakame yao ndĩkwendio akĩnjoya na akĩndwara gwake. Rĩu ningĩ kũrĩra Gachura. Ndakũrĩra Gachura nĩndakũrire njũĩ cousin ciakwa ciana cia tata rĩ nĩcio ciana citũ. Na gũtirĩ mũndũ wanjĩraga
atĩ nĩ tũciranĩirwo na ciana. Alright. Koguo na njĩra nguhĩ waiga we nĩ wacirĩirwo ũkĩrwo nĩ ũkwendio. Nĩ amoigĩte nĩ megũkwendia. Nĩ atata. Tũgũtiĩkĩre kĩndũ. Mendaga gũkwendia kũ? No gwetha methete mũgũri. No mationire mũgũri. Nĩ monete tata ũmwe nĩwe waregire. Nĩ wathogorirwo mbia? Ndathogoretwo ũru. Ciarĩ cigana? Ndirĩ nderwo. Kaingĩ mũndũ akĩendio no nginya hakona namba ithatũ. Jesu ndirio thendi 30 Juthufu nake 30 no nginya namba ithatũ ĩgakorwo ĩyo ngwĩciria nĩ we wakĩendetio either okorwo ti 3,000 3,000 ciũkaga ithatũ ona andũ barĩa othe mendagia andũ arĩa angĩ nĩ hokaga namba 3. Anyway reke tũcoke mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũkũrĩte we ũgĩciragia acio nĩ wa andũ wanyu but no nĩ ũyũ Gladys Wairimũ nĩ arĩ mũhiku. Akoragwo mũhiku wa cira nĩ mũndũ mũnene. Ena kĩndũ ta ingĩ ta mĩaka kĩndũ 30 kana 29. Alright, ndenda ũrĩ hau wĩte andũ wanyu. Ingĩhoya Faith Wairimũ, Gladys Wairimũ, Faith Gathoni, Gabũĩ, Wachira na katwambĩrĩria rĩngĩ Faith Gathoni, James Wachira, Gabũĩ na Gladys Wairimũ. Ingĩmũhoya harĩa hothe mũrĩ. Nĩ mũkorwo mũnjagithĩtie thayũ tondũ nĩ buatagwo nĩ roho wa rejection. Mami nĩ aregetwo kwao na nĩ ruo rũu no ndũngĩtio nginya nĩ atata ndĩamerire moke magĩre na marare. Ndĩamerĩte moke tũke gũkũ tũmethe marare. Ndamahũrĩra thimũ makanjia matina bata na ciana citũ. Ingĩhota harĩa mũrĩ no nyende tũnyitanĩre na inyuĩ. Wambũgũ nĩwe warĩ baba wanyu? Nĩ kũigua njiguaga nĩwe warĩ baba. Nĩ tikũmenya. No wende gũcemania nake? No nyende gũcemania nake. Ndũkĩarĩrio na Wambũgũ ekũrĩa Nyahururu? Ingĩhoya baba harĩ gũkorwo rĩ no nyende ũtũnyitithanie ona gĩkorwo imwe kana andũ anyu moke matũcarie tũnyitithanie tondũ nĩ ruo rũrĩa ndĩragerera ndĩakinyĩte handũ nginya ndĩendete kũnyua ndawa. Atĩrĩrĩ we George, kĩndũ ũtegwĩka nĩ maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ kwĩyũraga. No nĩkĩ wĩna mũtũrĩre waku separate na Ngai nĩ akwendete na andũ acio no mũrĩ orana nao. Nĩ wathomire nginya kĩ? Thomire kũruga diploma. Ona nĩ thomete nginya form 4 na ũgathoma nginya diploma. Ndĩgĩte diploma. Ndũkagerie kwĩita ona hanini. Are we together? You have a bright future. Na andũ aya anyu no mũrĩ onana. Na kumanagia na mũthĩ ndũgacoke kuga atĩ wĩna roho wa rejection. We wĩ mwenda nĩ Ngai. Kĩndũ kĩa mbere nona gũkũ gwa Kameme gũtingĩragwo ro ũguo. Koguo we ndũrĩ na rejection. We mũndũ ũretĩkĩrĩka wĩna favor ya Ngai. Kĩndũ kĩa mbere wambe ũmenye nginya kũingĩra hau ũikarĩte nĩ favor ya Ngai. Koguo wambĩrĩrie kuona favor ya Ngai ũgacoka ũkarehwo nĩ andũ ta aya. Ĩyo nĩ favor ya Ngai. Andũ nĩ anyu. Ndũkĩrĩ na favor nĩkĩ? Kĩrĩa gĩkĩte rĩ mami ũtũikaraga nake rĩ ciana ciake mami ndamwagire 2021 handũ ndandĩkĩtwo wĩra ngĩmwakĩra nyũmba ya rumu 5 arabu rĩu thaa ici kĩrĩa onakorwo nĩ ciana ciake nĩ aracikaire ũũ nĩ maranyara tondũ ndirĩ wĩra na hatirĩ handũ ndĩrathũkũma nginya manjũragia atĩ ndekire kothi yake na kothi ĩyo ndĩndeithagia. Ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kũruga ndugaga. Kũruga rugaga? Ngoragwo ndĩ chef. Ngĩcoka ngĩiga bakery ngĩbũrwo nĩ imwana ngĩtigwo itarĩ kĩndũ. Waigĩte na mbia cigana bakery? Ndĩigĩte na 50. 50? Koguo we ũngĩona 50 na ũrurumie? Ningĩona 50 tondũ nginya mami ũcio nderete gũtirĩ mũndũ ũmũteithagia. We amba wĩke atĩrĩrĩ, rehe namba yaku stage mũkona atĩa tũmũrurumĩrie 0759 800 898. We ndĩrenda we ũrathikĩrĩria oya namba ĩno 0759 800 898. Githĩ tiguo? Mũndũ no tũmũrurumĩrie kabucĩrĩ tagwo bakery yaku na ndikanaigua ũhoro wa mũthemba ta ũcio. No ũrĩa wĩna beba ya Ngai ũcoke wĩite wayeita ũikagio na gũkũ rungu ũgaikara ũkĩrĩagwo nĩ huko na mũthũa wacoka wathiĩ igũrũ tondũ ũgwĩtĩtwo gũtirĩ nyũmba yaku ũgatũra ningĩ na rejection nginya kũu igũrũ. Twĩ hamwe? We nĩwe ũrĩtũmagwo mbaũ cia andũ arĩa angĩ magĩaka kũrĩa igũrũ. 0759 800 898
0759 800 898 wikire kiria ugwikira thimu yaku iha ndo higo tahiamberia korora kana wone ni kwamberia kugeira wewe mundu wina favor ukiuma hande ndo higure biashara yaku. Are we together? 0759 800 898 Neisio ne besa iroka na roiga we hita niki ku ona we hita ku kafuri kagutage koragwo na maundu ta maya te mundu gwikĩria kindu ni maiciria maku ni kwamberia. Okay, reke twambe tugikirire bia kana guthie kwita ningiona tu undu wa gwika taro ni skills ni uguo 0759 800 898 tena nyambe ndoga ithatũ ndona macini ni yakia rangi mutune. In the meantime nie ne joe mwana kiona utomurumirie we no aigua mathina maria enamo no andu acio Faith Gathoni, James Wachira, Kavoi na Gladys Wairimu ni inyue turetha vava wetagwo wa mbugu kuma kuria Nyahururu mwire mwanake wetagwo George Thombe, mamu wetagwo Florence Waruguru, inyue ni inyue turetha. But in the meantime we can change the life of this guy. Neure nawe ndenda wewe ifange ucenjie muturire waku na gwika kaundu ndenda uhure star 447 hash star 447 hash ukuheo box ithathatũ, choose one box. Aya ndenda twambe turie ndagĩka cigana na cia kĩndũ gĩgwĩtwo advert kidogo tucoke tukĩrĩrie orori. Excuse me, Moshiari, nyorenda thukuru ũngĩgacĩrithia mũtũrĩre wa mwana waku. Mũrehe Petans Driving School and Computer College, abundithio ngari o hamwe na computer courses. Kwanja rĩu twĩna hongera special offer ya 30% discount. Oho ũkongererwo customer care, foreign language kuma kwĩ our sister college nĩyo Petans Technical College. Tũcerere Ngong'u, Rongai, Limuru, Makongeni, Wĩteithie, Gĩthũngũri, Karatina, Mwea, Kagio, Embu, Keno, Kagare, Kobo, Mero, Shuka, Olkalau na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform nĩyo star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩre makinya. Hahoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. Woza ongei kutoke chocha wachomoke jenzini kubonga haso heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba. Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune. Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na Gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24, TikTok, Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. God there. Ugeni kana rwimbo didi urara. Rwimbo ni taifuku. Korona meciria no kuriruka ingiriruka negekeno. Kameme kayo ka mwingi twakunegereria mugithi one man secular Chao pele mpenzi kigoco gĩa kurikira kigoco gĩa kuririmbura mbĩri wamũkĩragia na ngorothe. Asante thegi wa Kameme kayo ka mwingi rwĩmbo nĩ kaende Instagram page ya shesheria Kameme kayo ka mwingi ni Kameme FM official. Waraiki tokaraiki uki double tap tuna double tap. Instagram page ya Kameme kayo ka mwingi ni Kameme FM official. O muthenya wa Sunday Kameme kayo ka mwingi tukuihuragira itari ya muoyo. Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe babana ya rushine taya kiroko kekoinera kekwiraga newegae na tururumie mwehoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 tokoe wika yotani
Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Bellingham's in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera ĩna ũgima mwega na magetha makaingĩha. Na nĩkĩo Tupande by 1 Acre Fund maragũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru o hamwe na kũmenyerera tĩri waku. Kũmenya maingĩ megiĩ Tupande by 1 Acre Fund, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Shege rĩu ndĩrenda tũcoke. Shege coka na ihenya. Icei Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu acio angĩ no mokage no ngari. Thank you so much nĩ tondũ wawe kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũthiĩte oro wega gũkũ kwa Njanjo. Asanti sana and God bless you. Ndĩrohũre *447# ũkũheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ. We nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcagũra box ĩrĩkũ ũgũcagũra we. Hũra *447#. Kĩu nĩkĩo ngwendaga ũnyite atĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Alright, ndĩrohũre *447#. Ũheo box ithathatũ, choose one box. Shege ingia kwa haraka na vishindo. We have got good news. Alright, niĩ ndagweta oro ũguo kaũndũ kana ihenya narua narua. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo twĩna gĩkeno gĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka icio nini tũkĩgweta ndagĩka igĩrĩ ciuma igĩrĩ ndagĩka igĩrĩ muma na 48,000. Rĩu thaa ici mwanake ũyũ no athiĩ akarurumia wĩra tũkinyĩte 1K. Nĩ ũrarora wega kana nĩ mwĩkĩra ciĩkĩrwo M-Shwari-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Thũmbĩ. Yes. Ndũkĩnjĩre nĩ cigana? Ciothe nĩ 114. 133. 133. Alright. Rĩu tũkwendaga ciringi 50,000. Rĩu thiĩ ũrurumie wĩra. Rĩu rĩ rĩu nĩ ũhoro waku. Kĩndũ kĩa mbere nĩ statement wamba wamĩkĩrwo nĩ Ngai through athikĩrĩria a Kameme atĩ we ndũrĩ na spirit ya rejection. Ũcio tirwo nĩ waheo. Tiro ni waheo. Nduranyita? Nduranyita. Na rĩu we ngoma nda gũkwĩra we na rejection ĩrĩkũ? We na rejection? Mara muci tigana na ũhoro wa muci. Ndenda wambia ũmenye ũrĩa Ngai akwendete. Na wĩ mũndũ mũgima. Rĩu tamba ũnjĩre atĩ nĩ roni waheo? Aca. Icio nĩ mbeca cash waheo. Ũthiĩ wambĩrie biacara. Na igagũkorwo ũkĩciria ũhoro wa manyamu macio ngakũhũra mbara. Twena mũndũ ũgwĩtwo gĩtao wa Rubis na Njoroge tũgakũhũra mbara njũru mũno na Nũngari na nĩguo mateke mahiũ. Agũthĩte Osimhen kobi akĩmeria biringi. Tũgakũhũra ti ũhoro wa itherũ, tũgakũhũra mbara ya gĩthigithanio. Titi thirĩ wakomberwo. Ũkwĩra thikĩrĩria atĩa? Ingĩmera ibuku rĩa Samson 26:5 yuĩte wapanda kwa machozi watavuna kwa gereza. Ona nĩwambĩrĩria kũgweta kamuhari. Ingĩmahoya. Ngage kebanga ibesa nĩ njega. Atĩ kamuhari karoiga atĩa?
wapandao kwa machozi watavuna kwa kereza fulani. Ndio koguo no mekugetha. No mekugetha kila mahanda. Na Ngai wa muo marathime. We wona wendo wa Ngai reke twarie na muthuri. Yes. We rona mundu wena rejection kada na rejection. Ndina rejection. Bas. Tauma todo ndenda hindi wenge ugiuka ukuyira andu anyu guku tone ni tugakurehera andu anyu ri. Tera woka we mundu mutongu muno. Riu wambirie biashara. Na ndo gacura mago promote. Amen. Na hau no ukugura ginya kanyamo ga gutwaraga. Gikane ga kibikibi. Niwe ogwibanga githe kothi nduri nayo. Ndiri nayo. Tathiururumie. Amen. Ewa muo murathime. Amen. Na muturi. Riu ri uguo niguo mweka ni riu tukinyite waniki. Magi Shimo 35. Aya, tathi tukwenda 50,000. Icio ingi we ruta wira nacio. This is what God can do. Warubis, thank you and God bless you so much. Gaida te agira ndo maũthĩ. Ndukanerwo nĩ mũndũ atĩ mũndũ nĩ akũmenete arakũmena karĩ we Ngai. Kakomaga mwĩre okamaga kanua gake atumie urarenja. Mwanake ũcio no ũrĩa Ngai amwĩka Stacy. Nĩ ũkũrenga kanyamũ kau ũguo wandĩke kaũndũ hau ũguo. Ndĩkĩo nĩ ũrĩtwo hakiri twega mũno. Gatiguo. Na kanyamũ kau na clip kau gũjikĩrie. Ni ukiri mwana mwega. Riu muriega. Ohoro wanyu mwana kicio guikarite haha ri. Hau uguo mweri. Eretha andu ao. Na andu anyu no andu a mundu gwitwo George Thombe no turamwetha. Faith Gathoni, James Washira, Kafoi, Gladys Wairimu. Baba wa Thombe etagwo Wambugu kuma Nyahururu. Na mamu wao etagwo Florence Wangari wa Ruguru. Na ni agikuire. Mwanake ucio akoretwo akihahithio ati riu ena rejection. Mundu ni ageragerio maundu no kindu gya bata ndukanete kiugwa andu maroiga. Wetwo ngui ndugetekie wewe ngui wemera wewe wetwo ni ngui nguagwo ni Land Rover. Wetwo ngoma umere ukomagira ki gitanda gya fono. Niguo? Riu koguo ri negativity yo there may turn into your fortune. Amen. Ate wetwo ngui okuagwo niki? Land Cruiser. Yes. Kana V8. Kana Lamborghini. Lamborghini. Aria murehire guku maramenya kinya Lamborghini. Ohoro wanyu andu a Lamborghini. Kwa sana. Turaria nau. Turaria na Ann Lucy Njeri. Kuhiria microphone. Ann Lucy Njeri. Ucio getagwo? Mary Wambui Maina. Mary Wambui Maina. Yes. Okay. Deure. Are you sisters? Yes. From Murang'a County. Murang'a. No tuikara Nairobi. Wakangata. Wewe ikara Nairobi. Ni jikara Malindi. Currently nakaa Nairobi. Nĩ muhana ona mutautida mukiuga. Nairobi heka mundu wa Nairobi heka undu akoragwo hana. Heka undu akoragwo hana. Na nĩ twa ndanagika uthuthuria nĩ undu wa maundu maigana ona. Nikio mundu akoragwo hana uguo kariri ke ho kahana kaundu kangi. No turetha mwanake witagwo Franklin Maina. Franklin Maina no harwe. Ni my nephew. Yes. Ni wao. Ni mtoto wangu. Mtoto wangu. Ni wako. Ni wa Wambui. Yes. Atere Wambui. Mwana Maina athirire. Kwa tuke 2023 edera kumenya o mwaka 2023 no waguciarwo ri 1999. Yes. All right. Riu ri orire 2023 ekaga atia? Ari mwanafunzi wa Nairobi University. Nairobi University. Riu ri na gikiura. Na kiura. Orire ku? Orire Dandora. Na microphone iko raihu nawe na kanua. Orire Dandora. Twaikaraga nake arikia cukuru. Tondu mamu wao aikaraga Malindi. Na hindi yo niguo ndambiririe kumuria uhoro wa graduation tondu ni akirikitie cukuru. Na agakoragwo akinjira gutire online eku. Ngikorwo ni ndirenda kumenya muno makiria kiria kiratuma ndarahe utheri anipei mambo straight.
na muthenya umwe ni ndahurire mamu wao ngimwira agerie kumuria niki kiratuma twire graduation eno online na hiyo ilikuwa inafanyika wakati wa covid na leo ni makiaririe nake akimwira wewe ya hariririo ni ngukwira kwale August na ali supposed to graduate September. Sasa rũcinĩ rumwe tuokĩrire kwĩ Sunday akĩnjĩra hwainĩ atĩrĩrĩ anti ũkandigĩra cabi rũcinĩ to twĩkaraga nyũmba tofauti niĩ nĩ ngauma tene nĩ ngatwara document ciakwa thukuru ngĩmwĩra hatirĩ thĩna na ngĩmũhe cabi ũguo umire ũguo ndaumire acokete rĩngĩ thimũ ciake igĩtuĩka mteja gũtirĩ kũndũ tũramuona nginyagia ũmũthĩ kũringana na tũhakiri twakwa tũrĩa Ngai ahete rĩ ono akĩhete tũigana ona rĩ ndona herĩrĩ mwanake ũyũ rĩ ata gũkorwo Maina rĩ harĩ na kaũndũ gatathiĩte wega ga thukuru nĩguo manyita akarigwo atĩrĩrĩ ekwĩra aciari atĩa tondũ nyũmũkire aciari ake nĩguo hakagĩa na gũconoka na niĩ no nyende kwaria Maina na nĩ gorea na Maina yes nĩwe ndĩrwo kuona nĩ mũndũ nĩ mwanake mũrũngarũ mũno na rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũcio ti ũndũ mũnene wa gũtũma acoke kana ore tondũ rĩu no mĩaka ĩrĩ rathi niĩ no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ mũciari gũtirĩ kĩndũ angĩiganania na mwana wake nĩguo ma koguo Maina coka na mũciĩ ũcio ti ũndũ mũnene nĩguo kabisa gĩthomo nĩ gĩthiaga gĩkarema mũndũ na to nginya mũndũ agĩthomia atĩ nginya kĩu nĩguo karĩa kanini wĩna ko rĩu nĩ kaiganu Maina coka na mũciĩ nĩguo ũndũ wa bata mũno na digiri icio wagĩraga nĩwe mwenyewe nĩguo rĩu ona matirenda ũndũ ũngĩ Maina marenda we ũcoke nĩguo na ũguo nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Maina mũndũ ũgwĩtwo Chalo kamera ciothe okay ndanyita cege ndĩrenda kũnengerwo kamera ĩrĩa nyambe ngũririkanie we ũhũre *447# ũkorwo ĩna kĩng'otore na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Ngugi congratulations wina mark ya 125,000 Kenya shillings mũndũ ũgwĩtwo Louis Kimani ena ciringi 95,200 mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangeshi ena ciringi ciake 134 Lois Rogoro na ena ciringi ciake 125,200 bas ndĩra we wĩbangange na ihenya ũre *447# ũheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe alright rĩu rĩ Wambui yes ndĩra warĩrie your son kamwira ndimwalirie rĩ kuna kitu uchunguzi tulifanya kidogo tuka notice kumba kule alishikwa kwa kufanyia mtoto mtihani mwenzake rĩu koguo kau nĩ gathĩna na agĩsuspendwo gwĩciria akiheo disciplinary action ndaheirwo ndakinyire kuheo haikufikia pale okay but sasa kitu ilikuwa inatusumbua wale watu wako wanataka hii story iripotiwe polisi wale wa kule university ni kama kuna kitu walikuwa wanaficha rĩu atokugania atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene kana harĩa mbũri ĩkuĩte tatharĩ nĩ Maina nĩ orire na orire nĩ gwĩtigĩra maũndũ maigana ũna akarigwo ũrĩa egũface andũ arĩa mamũrorete igũrũ andũ arĩa maramũrĩhagĩra nĩkĩo ndĩrenda warĩrie Maina maũndũ macio mothe tũtige namo kana nĩ ekeire mũndũ kĩgerio kana nĩ arĩire kĩene Maina acoke mũciĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩiganania na Maina ta mwarĩrie Wambui na hii microphone yangu iko sawa wanisikia nimuongeleshe na Kiswahili leo ngenda nginya kwaria na Franklin Maina ni mamako Mary Maina niko hapa kwa Kameme na kutafuta wajua ulikula kona baada ya ile mambo ya graduation na nini lakini sasa masomo si muhimu kama maisha ya mtu ama aje kwa hivyo wewe rudi nyumbani tunakutafuta tuko hapa na mamako mdogo rudi nyumbani basi kama ni shida iko itatatuliwa lakini rudi nyumbani aya tata wa Maina wewe tata wa na ule tata wa mũndũ no tanyina wa mũndũ nĩguo ĩra Maina acoke Maina mimi anti yako nĩngwethete kũigana ndagũthaitha gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ĩtĩkĩra gũcoka nĩ tondũ we warĩ tawa witũ wa mũciĩ witũ ta imagine hau ũkinyĩte ithuĩ tũtiakinyire
ugacoka ugeka uguo ukatwarie we are ready for anything, we are ready to do anything for you. Etikira tucoke muci Maina. Alright, Maina, Franklin, we coka na muciĩ. Mamu wanyu nĩ agwetereire, tata wanyu nĩ agwetereire, it doesn't matter. Coka na muciĩ. Na nĩ njũĩ ndeto ĩno nĩ Maina nĩ ekuoneka. Mũndũ gwĩtwo Stacy, ndũmĩrĩri ya Maina hau ũguo, ro hau. Na nĩ njũĩ Maina tondũ no mũndũ mu mitandao nĩ agũkorwo akĩona ndeto ici. Rĩu ndĩrenda mũcoke na kũrĩa. Okay. Na tũtirĩhagio na nduru. Yes. Giving back to the society. Thank you. Ĩndũ ũrĩa twendaga nĩ mũtũ support na njĩra ya mahoya. Kabisa. Na gũtũthikagĩrĩria. Tumuthikagĩrĩria, tunasikizanga sana. Okay. Lakini siku hizi Kameme ina shida Malindi. Inasumbua. Nĩ gũthondekwo. Tunasikizanga online. Mũtikamake. Nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio. Sawa. Mũthiĩ wega na Ngai amũrathime. Maina nĩ agũcoka. Amen. Nyina wa Maina we nĩ ũrĩ kana kangĩ? Nĩ ndĩ tũgĩtwĩrĩ. Yes. Lakini tudogo. Ĩtagwo phase 2. Yes. Nĩ brought kiadio nĩ gũkorwo phase 1, phase 2, phase 3. Kabisa. Rĩu yarĩ Maina arĩ phase 1. Kabisa. Rĩu ũkĩona rĩu ũcokerere phase 2. Nĩ ũreciria gũthiĩ phase 3? Aya. Kinyĩra tũtigĩria Stacy. Stacy makorwo nĩo mathiĩ phase 3. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ithuĩ nĩ njũĩ mwana nĩ tũkũmuona. Amen. Na tũgakorwo na celebration. Hata sisi tunashukuru. Na Maina angĩgacoka na njĩra ciake. Mũtikanarigane nĩ gũtwĩra na mũgoko gũkũ. Twambĩrĩirie wĩra ũyũ tũcokie ngatho. Nĩguo. Ngai amũrathime na amũtũrie. Mungu abariki. Amen. Rĩu ithuĩ twĩ chonjo na tũthiĩte oro wega na ndĩrenda we umenye mũndũ ũcio raini na hau thutha egwĩtwo Ann M. Rĩu no Mrs. njuge kana ndĩge ndigai Ann M. Ngai witũ athane biũ ndume ĩno ũtumanĩire mbere yaku ĩtuĩke ya gũthera. Githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Stacy? Ndume ĩno ĩthererũke rĩu ĩno ĩtumanĩte mbere yaku. Ann M. We Ngai ũtarĩ nduma ĩkoragwo nene harĩ we athana rĩu ndume ĩno ĩtumanĩire mũndũ ũyũ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ĩthire. Na he mũndũ ũngĩ ningĩ ũrainire ũhoro wĩgiĩ ningĩ nduma. Nĩ wakandĩka? Rĩu rehe naniĩ rĩu njĩke atĩ. Mũndũ ũngĩ ũraigire inyuĩ mũbangagĩra maũndũ nduma-inĩ. Aretwo rĩrĩ. No gũkwĩra mũndũ mwanake aretwo Franklin Maina. No ndĩka ũguo. Amu wao agwĩtwo Mary Wambui. Alright. Rĩu ndume ĩyo ĩtumanĩire nyina wa Maina na Ann Jerry nĩ aciari a Franklin Maina. Ĩthererũke na he ndume gũtumanĩire George Ithũmbi. Mwanake ũcio kuga nĩ aiguĩte kũnyua ndawa. Nĩ ndawa iria ingĩenda nyue nĩ supplement kana vitamin. Aikare chonjo. No kanyua to vitamin. Mũndũ gwĩtwo gĩtowero. Wanyua ndawa ũrakua mũĩ atĩa we. No nakandeo maũndũ ũrĩa mamiagĩrĩra. Gwĩciria gĩkinya na hau nĩ nginyũ 150. Ngai arorathima athikĩrĩria a Kameme Kayũ ka Mũingĩ na eroreria Kameme TV na arũmĩrĩria njanjo. Asanteni sana. Ũcio nĩ twamũgarũra mũtũrĩre. Nduma yake nĩ yathira.
Alright, tuthie mwena uria ungi na ndenda we uhure star 447 hash ukorwo ukiheo box ithathatu waheo box ithathatu ndukioka box kamwe kau niko kena indo box 1 2 3 4 5 6 we ucagure mwene yo ina indo ciaku kwina ciringi 300 kwina ciringi 250 170 100 50 na kwina bonus ya 30,000 o itha tau kwina cio wahura star 447 hash reu wakorwo na mwike wa guthaka ni urakorwo ugikirio bonus ya 30,000 ukorwo ugeikio we hamwe na ari andu igana ni ukorwo ugiselectwo we among the 100 people. Thank you. Tuthie mwena uria ungi reu ri mwega uhoro waku reu ndenda warie na microphone iyo kuhiriria microphone iyo hamaritwo wetagwo Karen Muthoni. Karen Muthoni. Yes. Kuma ku? Nimetoka Meru lakini naishi huko Nairobi Mwiki. Andu amwe kimugeithike muno na ni kuraiguikana ati ni kurari na hiti irari na twana twiri reu hitio ni kwendwo twiranie nayo reu woka gwetha u? Nimekuja kutafuta mama yangu. Mama? Yes. Mama anaitwa nani? Christine Kawira Riongo. Christine Kawira Riongo. Aya reu ri we waguciarwo ri 1996. Yes. Ria mwisho Christine muonanite nake ri? Siwezi kumbuka vizuri exactly lakini alipotea nikiwa class 2. Wewe uliachwa kwa babako? Nilikuwa nakaa kwa shosho yangu. Kwa shosho yako ambaye amezaa mama yako? Sister ya mwenye amezaa mama yangu. Sasa nyanya yako haswa anaishi wapi? Alikuwa anaishi huko Nairobi, Kayole. Hata yeye alikuwa amepotea. Okay. Akapatikana like 5 years ago. 5 years ago. Vile alipatikana akaenda kuishi huko Meru kwa mama yake, sasa shusha mama yangu. Huko ndo mama yangu alikuwa anakaa lakini alikaa for some time. Ako hai? Nani? Mama yako. Sorry. Nyanya yako yako hai? Alipass last year. All right. Sasa mama alienda kuishi kule Meru. Mama aliishi tu for 1 year huko Meru. Huko Meru. Before tulikuwa tunaishi naye lakini and then after 1 year? After 1 year sasa ndo alipotea. Na hajaonekana tena. Yeah. Na umesema pia mama yake ama nyanya yake alikuwa amepotea? Mama yake. Yes. Kwa hivyo ni kitu inajirudia. Na huyo roho mchafu tunamkemea kwa jina la Yesu. Amen. Yeah, we discontinue you from that spirit. Amen. That evil cycle ya watu kupotea. Sasa tunatafuta mama yako ambaye sasa ati mara ya mwisho mlionana uwezi kumbuka? Alipotea nikiwa class 2. Class 2? Yes. Mpaka wale hujai muona? All right. Na unafikiri unasikia ati yanapatikana wapi ama hujai? Sijaisikia. Hujaisikia. Sasa nani amekulea? Nimelewa na relatives. Lakini after nimemaliza class 8 ilibidi nitoke uko Meru. Juu maisha ikuwa poa. Hawakuwa na tutreat vizuri. Nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba. Nikafanya kazi ya nyumba nikifikiria nitasave enough nijipeleke high school. Lakini haingetosha juu bado kulikuwa na siblings. Okay. Tuko 5. I'm the second born. Kwa hivyo haukuweza kuendelea na masomo? Niliendelea afterwards. Ulienda shule? Tukaenda tukapata tuseme Good Samaritan. Wakawasomesha? Ulisoma mpaka? Nimesoma mpaka college. Ukafanya course gani? Nimefanya fashion and design. Fashion and design. Wewe ndio umejitengenezea hiyo kitu? Hiyo mkoba? Okay.
Sawa. Sasa natafuta mama. Mm. Wewe umeoleka? Haya. Kuna watoto wangapi? Wawili. Sasa pia hawajaiona shosho yao. Hawamjui. Nataka ukiwa hapo uongelesha mama. Utamuongelesha na lugha gani? Sasa najua Kiswahili. Unajua Kiswahili? Kimeru unajua? Unajua nimeishi na watu wengi so it's okay. Don't worry. Sasa ile lugha uko comfortable nayo, muongelesha mama. Umwambie uko hapa Kameme. Na mahali popote yako ajitokeze, mshakuwa wakubwa, asiogope na hamna garaje. Mwambie. Okay. Mama yangu Christine Kawira Riongo, tumekutafuta sana for so long. Mimi ni Karen. Uliniachia responsibility na ukaniachia responsibility kubwa sana. Ile kazi yote uliniachia nishafanya na nikamaliza. So popote upo na kuomba tukuje sasa. Tunakuhitaji na we hope uko poa kwenye uko. Mungu akusaidie tu uguzwe urudi. All right. Tuina mundu ugwitwo Karen Muthoni na egwethaga mamu wao Christine Kawira Riongo. Mahali popote ulipo Christine Kawira Riongo, please. Ilikuwa na picha? All right. Christine Kawira Riongo, mahali popote ulipo unatafutwa na msichana wako Karen Muthoni. Muthoni? Nataka uende the other side. Uache details zako. Huwa hatulipishi. It is free of charge, giving back to the society. Kwa hivyo ukipeana details tukifanikiwa tunakuitia mama. Sawa? Okay. Na ujitie nguvu na uwe ukikemea hiyo roho ya kupotea. Sawa? Sawa. Bye. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Karen Muthoni kuma kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Mwiki kũrĩa kũratuĩka nĩ kũronirwo hiti na twana twayo twĩrĩ. Kwa hivyo watu wa Mwiki mkae chonjo. Na uririkane ndenda wewe fange kuhura star 447 hash star 447 hash ugukorwo ukiheo box ithathatũ. Ndũgĩcagũre box ĩmwe na Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Aya, rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda twarie na mũndũ ũgwĩtwo David Mathenge, twambe tũigue Mathenge rĩ. Mathenge matwarana atĩa na indo ciake? David Mathenge. Twambe tũigue David Mathenge ahũra star 447 hash. David? Nĩ kwega mũno Mathenge. Uyu nĩ man nyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ na ndakũhũrĩra itarĩ na mĩario mĩingĩ. Ngũrie nĩ wahũra star 447 hash? Nĩ ndahũra maita mana. Wahũra box number? Box number 2 ya ciringi 173. Wewe wĩkũ? Ndĩ mwena wa Mathioya Mũrang'a. Mwena wa Mathioya Mũrang'a. Ũgĩkaga atĩa? Ona macani ndĩrarĩmia. Rĩu mbeca icio gwĩka atĩa nacio? Iria rũrĩa cingĩra ndauga nĩ ngũgũra gatuthi. Tondũ macani nĩ kwandĩkwo ngoragwo nyandĩkĩtwo nĩ mũndũ nduagĩra. Rĩu rĩ, ndũkĩonekanĩrwo mwaka ũyũ? Aingĩ mũtikĩrathimwo mũno, Ngai amuonekanire ona inyuĩ. Thank you. Bye. Ucio rĩu mũthũrĩre wake nĩ waruruma na mbeca ciĩkuo ndĩrenda ũhũre star 447 hash. Ũtige kũmaĩrĩria tondũ kamaĩrĩria kaharũrũkirie mwatũ. Ndĩrenda ũbangĩre hinya star 447 hash. Box nĩ ithathatũ, choose one box. Mwe mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku we wĩtagwo ũ? Ũhoro wakwa nĩ mwega, njĩtagwo Bibiani Njeri. Bibiani Njeri. Kuma kũ? Kuma Mang'u. Mang'u ĩno ya na gwitũ? All right, Gatundu North. Gatundu North.
Omwe nake etagwo atia? Etagwo Joan Wangui. Joan ndukiarie. Njĩtagwo Joan Wangui. Joan Wangui. Omwe nake no? Uyu ni my aunt, sister ya daddy. Okay. Akwirire muge kwa njanjo mwike atia? Tukite gwetha mamu witu. Mamu wanyu? My mom. Your mom etagwo atia? Etagwo Dorcas Wambui Kinyanjui. Dorcas Wambui Kinyanjui. Kinyanjui. Atio wajira ni nyina mwanao? My dad. Na your dad? Yes. Kuona njira nguhio watigirwo gwa baba wanyu? Mamu wanyu etagwo Dorcas wa Kenya Wambui Kinyanjui. Yes. Oimite ku? Aimite Naikuru, kundu gwitagwo Njoro. Nĩ mũĩ nĩ kũ? Tũtiũĩ nĩ kũ, tũtirĩ twatwarwo kũu. Na rĩu agũtigire rĩ? Tigire ndĩna 2 years, mĩaka 2 na nuthu. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio tata? When was it? When were you born? 2002. Koguo 2004. Okay. Koguo athire 2004. Nĩ athire na mwana ũngĩ? Nĩ harĩ kamwana kangĩ getagwo Eric Kĩarie. Athire nako? Ke mũciĩ bado. Ndĩroria kana nĩ harĩ mwana athire nake? Aca. Alright. Tũretha mũtumia wĩtagwo Dorcas Wambui Kinyanjui, we waciarire kana gegwĩtwo Bibiani Joan Wangui. Wangui? Na kangĩ getagwo atia? Eric Kĩarie. Eric Kĩarie. Baba wanyu etagwo atia? Paul Githeng'ere Wangui. Paul Githeng'ere. Wangui. We angĩkorwo wĩtagwo Dorcas Wambui Kinyanjui na kwanyu nĩ Njoro na wahikĩtio nĩ Paul Githeng'ere, mũgĩciara kana getagwo Joan Wangui na Eric Kĩarie, we nĩwe tũretha gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, mwarĩguo akĩrĩ gũkũ. Na nĩ mũgũkĩte na mbica yake? Twĩnayo. Haya, mbica nĩ tũkwarũrũkio nĩ Chege. Na meantime ndĩrenda kwamba gũtũma gwĩ *447# *447#, ũkũheo box 6. Na waheo box 6, korwo ũgĩcaria box ĩmwe, box nĩ ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku. Na ndĩrenda twĩcire mũndũ gwĩtwo Chege wa gũkũ igũrũ a happy birthday. Chege wa gũkũ gwa Kameme TV twakũwicira a happy birthday mũndũ gwĩtwo Chege. Alright, ndĩrenda ũhũre *447#, ũkũheo box 6, choose one box. Mũndũ gwĩtwo Joan. Yes. Ndĩrenda warĩrie your mom, ũmwĩre wĩ gũkũ njanjo. Na rĩu rĩ, no nga tũgĩũkire cira? No gũkire na grudge? Andũ makinya hau mendaga magatigana na maũndũ. Andũ bata kĩndũ kĩa mbere nĩ andũ monane. Arĩria your mom. Mam, harĩ ũrĩ? Mamũgweta marĩtwa. Mam, Dorcas Wambui Kinyanjui, harĩ ũrĩ, niĩ ngwenda ũcoke mũciĩ, tondũ nĩtũragũbatara mũno, niĩ na my brother. Niĩ baba witũ nĩ akuire, tũgĩtigwo ũguo, rĩu nĩwe tũrenda ũcoke mũciĩ. Tũrahinyĩrĩrĩka mũno tarĩ kuo. Niĩ mamu tu nĩ ngwenda ũcoke mũciĩ, niĩ tũtirĩ na thĩna nawe. Mũtumia ũcio egwĩtwo Dorcas Wambui Kinyanjui kuma kũrĩa Njoro. Ciana ici ona gũtirĩ mũndũ wamenyire kũrĩa waimĩte, no rĩu ciana ici rĩu nĩ cianenehire. Angĩkorwo nĩ mwe mũtumia ũgwĩtwo Dorcas Wambui Kinyanjui kuma kũrĩa Njoro, andũ a Njoro na okay. Stacy mũnengeria mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio Gacibu. Na angĩkorwo wahikĩte kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ North Mang'u, kwa mbarĩ yao? Kwa mbarĩ ya Gĩtheng'ere. Kwa mbarĩ ya Gĩtheng'ere. Itũra rĩtagwo Kanyigi. Harĩa Kanyigi, we nĩwe tũretha. Mwarĩguo egũkũ. Ndeto ĩno ĩkinyĩre Dorcas Wambui Kinyanjui.
All right. Aterere. Eure. Hey. Waboi. No, sorry. Mundu witwo Wangui. Yes. Eure. Nigwenda kwerũka video o kau. Nĩ mũndũ witwo Stacy. Gekirwo niguo gakinye tondu turenda kugeria njĩra o ciothe tũngĩona mamu wanyu. Acokere mwete mamu wanyu mwĩre mam niĩ nĩ niĩ mam Dorcas wa Mbui Kinyanjui kuma Naikuru Njoro. Niĩ nĩ niĩ mwana waku Joan Wangui na twĩna Eric Kĩarie. Wahikĩtio nĩ Paul Gĩtheng'ere gĩtiguo. Na rĩu rĩ tũkĩte gũkũ nĩ twanenehire mam nĩwe tũretha ta mwĩre ũguo. Mam, Dorcas wa Mbui Kinyanjui. Nini ni mwana waku ni Joan Wangui Gĩtheng'ere na ndĩna brother wĩtagwo Eric Kĩarie Gĩtheng'ere. Ithuĩ nĩ twanenehire, baba witũ nĩ ahurũkire na niĩ tũkwenda ũcoke mũciĩ nĩ tũragũbatara mũno. Hena gap nene mũno rĩu ndĩrenda tu ũcoke mũciĩ twaranĩrie. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe, tũtiũĩ kũrĩa wathire waumire ũgĩthiĩ, ndũrĩ woka gũtũrora. Rĩu hakinyĩte handũ rĩu no nginya twambie gũgwetha rĩu nĩ haritũ. All right. Dorcas wa Mbui Kinyanjui nũrethwo nĩ mwarĩguo Joan Wangui na your son Eric Kĩarie wahikĩtio nĩ Paul Gĩtheng'ere kuma kũrĩa Gatundu North Mang'u Kanyigi kwa mbara ya Gĩtheng'ere. We nĩwe tũretha, coka na mũciĩ ũkawone ciana ciaku onokorwo nĩ wagĩire kũndũ kũngĩ ũgĩkĩhika, ciana nĩ irenda gũkuona kana tiguo? Nĩguo. All right. Rĩu andũ a Kanyigi ndĩrenda mũcoke na mwena ũrĩa ũngĩ mũngeithanĩrie Kanyigi, mũngeithanĩrie gwa chairman. Yes. Ngũgĩ chairman kwa nyina wa Sami, mũngeithanĩrie Kanyigi kwa mwarimũ ũrĩa wetagwo ũrĩa wathomithagia harĩa Mang'u, headmaster twamwĩtaga atĩa? Mr. Muiro. Onakuo mũngeithanĩrie, mũngeithĩrie andũ othe. Na he mũndũ wetagwo wahũraga mbica wetagwo atĩa? Mũndũ wathiana mũithikiri Mzaliwa. Ndamuona nĩ wa Mũtũma. Nĩ wa Mũtũma. Haya, thiĩ wega. Okay, thank you. All right. Thank you so much. Gwitũ nĩ kũguo gwĩtwo gatũkũ mũndũ gwĩtwo Njogua wa Cira na nĩkuo kwĩ itũra rĩa Kanyigi, Mwea, Kawĩra na tũkĩrĩo kũu kũrĩo marĩtwa maingĩ marĩtwo bane nĩ kũrĩ no Mwea. Nĩguo. Mwea ĩno ĩ haha Gatundu North. Okay. Ti Mwea ĩrĩa ĩngĩ ya mũcere. Ũguo rĩu ũguo kwĩ Mwea ta ithatũ. Mwea ya Gatundu, Mwea ya Kĩrĩnyaga na Mwea ya Embu. Embu nĩ kũrĩ nginya ward ĩtagwo Mwea. That's very nice. Rĩu rĩ rĩu ndagĩthomeirio hau Mwea Primary School. Itũra rĩu itũ nĩ marĩtwo no igua mbarĩ ya Gĩtheng'ere. Ate Gĩtheng'ere. Nĩ kũrĩ kwa mũndũ wĩtagwo Jararuhĩ. Rĩu Jararuhĩ rĩ nĩ itũra kana nĩ kwa mũndũ? Nĩ mũthuri wetagwo ũguo, family nene. Na nĩ kũrĩ na family ya mũndũ gwĩtwo Wanũi. Na regetĩka. Na he mũndũ wĩtagwo Wahũrirwo. Mbarĩ ya Wahũrirwo. Na rĩu nĩ meyũkĩrĩirie matihũragwo. Rĩu nĩ itũra rĩ andũ me marĩtwa unique na kũndũ unique na andũ unique na andũ githĩ ndũgũkĩona na niĩ ndĩ unique. Very. Mũndũ wa kuma Tarinduĩku. Githĩ ndũgũkĩona ũguo. So mũgeithĩke andũ othe a Gatundu North, you are a great people. Ngai amũrathime. Rĩu twĩna our one and only musician Njogua wa Cira atũthomere mohoro kumanagia na hau itũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na tugire gũtira disclose kũrĩa Njogua arathiĩ kũinĩra ũmũthĩ kumanagia na ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kwaga kũ disclose nĩ kũmenyerera nĩ gwĩthema mũhatĩkano. Yes, stampede. Nĩ tondũ nĩ kũraihũra na njĩra nene mũno ĩgakorwo ĩ security concern. Yes. Atiguo.
Alright, rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũgũtigĩra Njogu tucokererie but in the meantime hũra star 447 hash star 447 hash ũkũheo box ithathatũ choose one box tũthiĩ ĩmwe kwa